Kenya. Miaka iri kuma githagathago kia urugamiriri muru no huthiri muru wa kigina kiria kigiirwo timu ya Kenya mathako-ini ma Olympics maria matabanairio muciini wa Rio de Janeiro, Brazil. Na honge cia uthuthuria bururi-ini ni irikitie wira wacio hari gwethana na uma wa maundu uria mahanekire hindi ya githagathago giki. Mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji hari ndumiriri akiuga ari na wira muiganu wa kuhingurira thitango aria othe macungiriirie wagagu uyu, kuria endekithitie kuhingurirwo thitango kuria wari minista wa mathako Hassan Wario, uria wari mwandiki mukaru ministry-ini yo Richard Ekai, uria wari muikariri giti wa kamiti ya mathako ma Olympics Kipchoge Keino, na uria warugamirire timu yo Stephen Soi guthitangwo na uhuthiri muru wa ciringi mirioni 55 hindi ya mathako ma Olympics bururi-ini wa Brazil mwaka-ini wa 2016. Ndumiriri uyu ikauga naya hamwe na uria wari murugamiriri mihango ya wiyandikithia ministry-ini ya mathako Haron Komen, uria wari mwandiki munene wa NOC Francis Kanyiri, uria wari afitha murugamiriri wa kigina ministry-ini ya mathako Patrick Kimathi, mahingurirwo thitango ithathatu cia uhuthiri muru wa wabici na 4 cia kwaga kurumirira mawatho ma urugamiriri wa kigina kia muingi. Kuringana na DPP, 7 aya nio marugamirire uhuthiri muru wa ciringi mirioni 22.5 kugura tigiti cia ndege iria itahuthikire cia muigana wa ciringi mirioni 16.9, urihi mukiru wa marihi ma njoherera ma muigana wa ciringi mirioni 15.9, undu umwe na mahuthiro kuria andu matagiriire gukorwo thabari-ini iyo ma muigana wa ciringi mirioni 6.6. Riu 7 aya mahetwo nginyagia mwambiririo wa kiumia giukite gwikinya wabici-ini cia borithi ya uthuthuria. Haji ningi ni athingatite ruhonge rwa kuiyukia indo iria ciigwatirwo na njira ya ngungo ni Asset Recovery Agency kwambiriria mihango ya kuiyukia indo iria ciungumirio hindi ya mathako maya. Ngukumi ino ya Rio niyo nene muno kukumira timu yothe ya Kenya mathako-ini ngurani, kuria na thengia ya muhigo uyu Kenya igwatire nguga iria nyingi muno ikiringithanio na mathako mangi ma Olympics aria muigana wa dhahabu 6, silver 6 na bronze 1. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.